Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera mũbango wa Wezesha Kirinyaga ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhũra njeki ikundi cia arĩmi na njĩra ya kũmahe ngũrwe, ngũkũ, mĩmera ta nyanya na makorobia. No rĩu ũteithio ũyũ ũtambĩtio nginyagia kũrĩ ikundi cia arĩmi arĩa mahetwo macini cia gũthĩa na gũtukania irio cia mahiũ iria maracoka kwendia. Jane Muthoni nĩ mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa wĩyũkĩrie kĩrĩa kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2020 na hau kabere marathondekaga o irio cia mahiũ no rĩu marathondeka nginyagia cia ngũkũ nĩguo gũthinga mwanya ũrĩa ũkoretwo ho thoko-inĩ. Niĩ mwenyewe ndĩ mũrĩithiu, ndĩna ngũkũ ta 200 irateithio no kĩthĩi gĩkĩ, koguo no gũtukania ndukanagia ngabe ngũkũ ciakwa irio. Koguo no njuge twĩna bainda nene mũno na no tũkũthiĩ na mbere na gũteithĩka na gũteithia community ĩrĩa ĩtũrigicĩirie. Paul Wanjohi nĩwe mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arĩmi a iria gĩa Kabaru kũrĩa rĩu amemba a gĩkundi gĩkĩ mambĩrĩirie gũkũngũĩra matunda ma wendia wa irio cia mahiũ. Kwoguo nĩ baroneka bena high hope ya kũthi na mbere na tondũ nĩ tũkoretwo na tũkĩoya ndata rĩrĩa tũtakamaga rĩrĩa tũtarĩ na irio citũ kana tũtabotaga kũthondeka irio citũ irio rĩrĩa twa producaga na rĩu nĩ kũroneka ona kũringana na ũrĩa mara testify mara testify arĩmi makauga nĩ monete umithio mũnene thĩinĩ wa kĩthĩi gĩkĩ nĩ ũndũ kĩ bakuhĩ mũndũ arakua na no ũke na wheelbarrow aba na ũkue irio. Amemba aya mongereire atĩ kumana na gũthondeka irio cia gĩkĩro gĩkinyanĩire mahiũ mao nĩ mongereire iria rĩu magĩtũgĩria thirikari ya kaunti. Irio citũ nĩ njega iringithanĩtio na iria maragũra thĩinĩ wa ngirobeti iria ingĩ na magatwĩra tũkinyĩre o hau na tũtigacenjie ikinya tondũ onao in fact nĩ marakena nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩu ona nĩ marona ng'ombe ciao nĩ irongerera iria ũrakamaga rita ta 5 ũgakorwo nĩ ũkinyĩte rita ta 8. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩthiĩ tũkĩongagĩrĩra kuongerera material iria matũheire na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia nginya andũ aingĩ tũhote gũkorwo tũkĩongerera iria na nĩgetha nĩ ũndũ nĩ tũreciria ona kũringana na hau tũkinyĩte no tũkorwo nginya twĩna ndĩri itũ ya kwendagia iria tũkorwo na kambuni nene mũno ya iria na nginya hau Ngai nĩ agakorwo atũteithĩtie tũngĩona tũkinyĩte hau. Mwena-inĩ wake gavana Anne Waigũrũ augĩte thirikari yake nĩ ĩrutĩire gũteithĩrĩria arĩmi kũrĩa maraheana macini cia gũthĩa na gũtukania irio cia mahiũ kũrĩ ikundi cia arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Na nĩguo tũrabe o wodi o wodi ngurubu 4 macini ici nĩguo mabote gũthĩa irio na kwenderia arĩmi arĩa angĩ irio cia ng'ombe ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.